Adoine ha Radio Africa na Gokena FM na ndomereri ciara. I can understanding kuma Gokena FM. Thank you Makofi. Thank you. Tumukumie Yesu Kristo. Nina ni hamari tomakwa jitago Henry Kissinger. Ngoragwo thini wa ceceni ya Muoroto FM. Tunajagwa Njoroge. Thank you very much. Very good. Leo ndenda kumwetera muthuri uyu hore jagwa Njoroge horega. Kanitha, family, aini na arata othe na arĩa othe twĩgũkũ God is good and all the time. Nĩ njũĩ mathaa nĩ mathiĩte makĩria. Nĩ Njogua Njoroge na Nyawĩra ngũhehagĩrĩra Gĩthae. Nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Benton Media Ventures, nĩyo ceceni kana kambuni nyene Muoroto FM, na ningĩ nĩ niĩ chairman wa Kenya Film Classification Board, na nĩ board ĩrĩa ĩroraga ũhoro wĩgiĩ thenema na tabarĩra cia TV. Wa kerĩ ndĩ mũrata wa hakuhĩ wa aini, na nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo Kĩoi Junior. Mũndũ wa mbere kwamba kũmenyana nake nĩ uncle yake Kamande wa Kĩoi, tondũ twakoragwo na Kamande wa Kĩoi, ithe wa Shiko John Matthew, na niĩ rĩrĩa twathiũrũrũkaga, na hau nĩho twacemanirie na Magua na agĩtuĩka mũrata wa hakuhĩ. No Kĩoi Junior tũracokire kũmenyana rĩrĩa aina mũgithi kũrĩa Blue Springs. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũgweta tu ndeciria njikarĩte haha, na nĩ ũndũ watũma ndecirie ũhoro wĩgiĩ aini na njĩra ndikĩru makĩria. Atĩ Njogua Njoroge na Nyawĩra ihinda rĩa kinya gwitũ kwambwo hamata ĩno na hurũke thutha wa mĩaka 3 gũkerwo amemerekagia redio-inĩ. Thutha wa mĩaka 10 ti andũ aingĩ makandirikana. No ndakira haha ndaririkana mahurũkire mĩaka ya 60s na 70s, na nĩ ngwetaga thĩinĩ wa redio na ngoiga akiumĩra kĩharo etagwo HM Kariuki, akiumĩra kĩharo etagwo baba wa Shiko John Matthew, akiumĩra kĩharo etagwo Joseph Kamaru. Mũtikaneire ithuĩ ũrona haha rĩtwa ritũ rĩgakoragwo rĩkĩririkanwo rita rĩmwe, no we ũrĩririkanagwo ona warĩkia kũhurũka. Na wa mũico ndũkanakue ngoro mũini. Nĩ njũĩ nĩ mũgereire maũndũ maritũ makĩria, nĩ njũĩ nĩ mwaragĩrĩrio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nĩ njũĩ nĩ mũkaga kũrĩ ithuĩ amemerekia na tũkaga kũmũhũrĩra rwĩmbo ina nginya rĩrĩa Ngai witũ agakũmũrĩka na oiga ti itherũ kũna ũyũ nĩ mũini ngũrathima na njĩra nene. God bless you. Hai, horai Mheshimiwa Njogua Njoroge wega. Rĩu ũcio niĩ nake twĩna similarity ĩmwe, nĩ tũgwĩte tũtigetie kũmenya kũhetũka. No we agwĩte merĩ kũgwamu. Rũma nĩ ma MC ukai. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo MC Spencer na memerekagia na ceceni ĩtagwo OJTV, na mũthenya ũmũthĩ he kaũndũ ndathoma kuma kwĩ mũhunjia matu-inĩ sio kwa mũndũ wa nyũkwa. Thank you. Thank you. Mũrĩ wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtĩkaga MC Gathiri wa Wemba, tũcemanagia nawe kũrĩa ũnjai yake, no kũrĩa twarĩkia haha tũracemania nĩ niĩ ngũthiĩ kũmũhost kũu tũkĩrĩa na tũkenanĩra hamwe tũkĩaragia maũndũ megiĩ aini. Asante sana. Thank you very much. Mũrĩ wega. Mũrĩ wega. Tũmũkumie Yesu Kristo. Yesu nene wake oroka. Ngeithi cia Mwathani. Ngai nĩ mwega. Niĩ na maũndũ maingĩ manjĩtaga kama wa mbundu. Hunjagia kanitha rĩtagwo OJ every Sunday ũtukũ, na Sunday mũthenya ngoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Buruburu, na bishop witagwo Keru nĩwe bishop witũ, no tũtungataga. Ũrĩa bishop witũ rohero wega, although agĩtũrĩha tũtimenyaga wega kana nĩ atũrĩha kana twatigio mĩcara. Na hwaĩ-inĩ tũima haha hena kanyamũ gatũmũharĩrĩirie harĩa. Tũkoragwo na OJ nyingĩ, no OJ ũmũthĩ tũrathiĩ OJ harĩa Keno tũrĩanĩre tũnyuanĩre na nĩgetha njamba ĩno ngwĩciria nĩ ndandũ wa mũhe stage okire Monday the upcoming, na akĩnjĩra no ende kwarĩria upcoming tondũ nĩ arĩ na ngoro ĩyo ya upcoming. Every Monday nĩ ngoragwo ngĩhost program ĩtagwo upcoming Monday harĩa handũ hetagwo OJ Memory, na agĩũka na akĩina ndagĩka 15 na akĩmarĩria. Tũtiamenyaga ũrĩa Ngai abangĩte, no Ngai akaga kwenda gwake. Ngai tũmũrathime mũno, na on behalf ya OJ family nĩ ngũria family na arata umwoe mwamũkĩre risala zitũ cia rambirambi, na Ngai tũmũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. God bless you. Thank you. Kanitha ũcio ũtukũ. Haya, aini a gospel arĩa moka acio angĩ mahetwo thari ũkai tu nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwa gũthika Kĩoi. Ona arĩa mauma gũkũ na matinaina tafadhali. Na nĩ njugire wega tondũ kũrĩa kũrĩ DJ
Haya. Na kuria kio ainaga tene hindi yo andu matamenyete mugithi wega biũ kuria Bruce Spring Hunja ndaigua ni akinya muthuri ti Hunja eha Hunja akuhĩrĩria enya gospel ukaharinas na ndirakuona. Yes, andira moi Bruce Spring etanoka kindu gitagwo super highway muthuri uyu niwe mwene kuu na nikuo kio ainaga eha tiwe na wajia ndio ngeya muthuri ucio. Okay. Piga makofi kidogo tu hivyo. Makofi ya juu hivyo kidogo. Ularo hivyo. Wapi nduru. Yesu Kristo akuita kuokoe. Wachane na dhambi ya kuokoe. Wachane na dhambi ya kuokoe. Haya tutikoina ni tondu wa mahinda. Haya uyu tagwo Raina Sundu wetagwo atia? John Kuria Marwa Meri Magi Francis Leitwa Irene Mages na ketagwo Thia. Thank you so much. Wewe wetagwo atia? Aurelia Wajira. Thank you. Haya ni sawa ikarai hivi. Haya very good. Ni tondu wa mathaa na mahinda kaitu gakareke kaina tu uje hau okani wethera karwimbo we nawe witagwo atia? Aris Samist nawe etagwo Shiro K. Huku ndikuo kwao. Haya uka we DJ Teresa Obedi wewe nduke kaithania gaitu gakanega guku ngala trist katika kiwanta wa kakiria kaithania Mwathani agocwo ringi nitagwo Shiro K. Ni ndikwenda kuina o ni kazini yakwa guku ni kwa guka gwito ni haha kienda Ngai amurathime. Thank you very much. Bora ile wega. Haya, Teresa Obedi. Mwathani agocwo ringi nitagwo Teresa Zebed wathina ni umago na niĩ gũthoma thomeire cukuru ũyũ wa Kiũgũ-inĩ Ngai wa muoyo mũrathime. Haya nĩ ready? Nĩithuĩ tũrĩkenereria gĩathĩ itũũra-inĩ tondũ nayo kũrĩa kĩarĩa thĩna gwitũ thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ ũyũ na nĩ ciarĩ akwa na sisi nĩ ciana iria tũciaranĩrwo nacio thĩna nĩ umagwo. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you. Na wandi watugithirie esi wa wili. Na Obedi Zedek. Haya. Rĩu nĩgetha tũcokie mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha saa ngwĩte na nĩtũkwenda na gĩtĩo gĩkĩ njĩte kairĩtu ka mũthuri ũkũhurũkĩte kena rwĩmbo kauma naruo ũcio no nginya tũkũmũnengera nĩgoke kaine twarikia saa. Thank you muno MC mũrĩega Mwathani agocwo njoera guoko igũrũ ũguo njoera ũguo cokia na thutha ya high nĩ kwambĩrĩria thaa 9 o nginya irehanda thaa 1 tũgĩcũacũa njĩtagwo karwĩmbo mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhanĩra. Thank you muno mũndũ ũgwĩtwo Kioi Junior tũrarĩ na ũrata mũno nake na ona ni twanathiĩ kũndũ na nganyu na ndarĩ ya kĩndũ ĩkia ũrĩa tathagia nĩ chairman ũratũnyitithia mũrimũ ũcio tũgakĩrĩa kĩndũ nake gwĩciria ona mwana tuona nake kũrĩa kwa Inoro niĩ no niĩ mũkũrinũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kũrehe mũgithi na kũina mũgithi nĩ njĩtĩkĩrĩtio nginya nĩ mũtungatĩri witũ ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũigua ngĩrehe mũgithi nĩ ngoragwo hetwo rũtha ngĩgĩcoka ngĩtuĩka mũrata wa aini mũno rĩu handũ hothe harĩa aini ndiagagwo nginya ngĩkinya handũ ona niĩ ngĩtuĩka mũini ndĩna rwĩmbo mũĩ rwĩmbo ngoretwo ngĩina rwĩmbo rũrathimaga andũ aingĩ no nĩ rwa Ngai na DJ ndũkahũrĩre tondũ andũ aya nĩ maroĩ gwenda mũnyinithie rwĩmbo rũtũmĩte thiĩ mabũrũri maingĩ mũno rwĩmbo rũrathimaga ngoro cia andũ aingĩ na nĩ mũrũinaga no mũtiũĩ nĩ niĩ nyinĩte rwĩmbo rũu na rũthiaga ũũ nĩ rwa ibungo ithatũ na chorus igĩrĩ
twä kä bungo gä a kerä rä u hä ndä ä muigua arä tä ikirä nä niä ngoragwo ngä ina thengio må no må ngä njaga ndä na kunga nä tå gå thiä wä ra na kairä tu gaka karibu sana Haya, nigetha njoya tuinire rwimbo rũu rwa kĩbungo kĩmwe. Reke mame meke ũrĩa mekaga mathiĩ Inoro. Ũkaga karwĩmbo ĩkaga ũrĩa mwĩkaga. Tuka atirĩrĩ abujubuju abujubuju ũratheka ũguo na ndĩ mũthuri wene. Iyo, thank you mũno. Mũrĩa tũmũkumie Yesu Kristo. Unene wa Yesu uroka. Na ni njĩtagwo Joy wa Macharia na gwitũ nĩ gũkũ Mũrang'a. Githĩ tiguo? Na toguo wika mũndũ Tokyo Junior ararĩ mũrata wakwa mũno makĩria nĩ tondũ ndĩrendete nyĩmbo ciake. Mũndũ toka mande wa Kĩoi mwĩtaga baba ndingĩmũtega. Kaka ngagwĩcio na ndĩ na maguta macio ma mũtungatĩri. Ona ni no ndĩiga kanitha hũrĩra irũhĩ. Yokagwo nĩ mĩrebi yothe. Hena rwĩmbo ndendete mũno rwa Kĩoi rwĩtagwo ũgĩka ũrĩa wothe ũreka ũmenyage kwĩ Ngai na ti mũrũ wa nyũkwa na ndakagwo ningĩ ndangĩcompromise mĩtwa yake. Rwĩmbo rũu ruothe rũbatiĩ gũkwĩra Kĩoi nĩarendete Ngai na akamwĩtigĩra. Twauma haha twathiĩ na karwĩmbo mũthuri ũyũ wakwa nĩ mũtumia nĩ wa aingĩ. Twathiĩ mĩtambo-inĩ tũraingĩra thake. Ngai wa muoyo mũrathime na amwende mũno. Ũtathiĩte rĩ ambatiga ndĩna kĩũria. Ngũria neno atungatĩri aya othe nĩ ũrĩkũhana mũndũ rũme kĩeha. Nĩ ũcio wauga atĩrĩrĩ nĩ ndathiĩte handũ ngĩnyua I mean tũkĩrĩa. Ũrĩa enjoy wega. Thank you DJ. Twĩna ihoya aini tafadhali tondũ nĩ tũĩ mũthenya ũyũ ti witũ nigetha tũhe mũndũ ũyũ Tokyo gĩtĩo gĩake kĩrĩa abatiĩ. Mũtungatĩri nĩanjĩhoya tũmũhe ndagĩka 15 peke yake arĩkie nigetha aini twĩna speech cia aini erĩ kana atatũ moke ma present na matũinĩre mũndũ gĩbungo. Koguo korwo wĩ haha na DJ ndarĩ na rwĩmbo rwaku nĩ wega make sure nĩ wamũnengera. Thank you very much mũtungatĩri. Ũrĩa mũtungatĩri rwĩmbo wega agĩũka. Tigai makoro ũrĩa mũtungatĩri rwĩmbo wega. Kogi ndũkũhũra rũhĩ. Sorry Senator. No ingie maguta. Thank you very much. Karibu sana mũtungatĩri. Thank you.